Meme Classifieds. Kentank ni itagire taburkanete furori mugima ta itagi na bemwe itagiria Kentank na ragikiro kia iguru na rithondeketwo na full grade virgin material magitumira technology ya kiriu gutigira itagiria kuria Kentank no rikare makiria ma miaka 30 gura itagiria Kentank umuthi kuma hardware o yothe hakuhi nawe kana gure online kuhitukira www.containers.co.ke Ohoro makiria hura 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ugenda kwambatira wonjoria-ini wegiritanie na kameme kayo ka muingi. Thimu citu ni 020-312-110 kana 0707-6709-77. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 15 Mathaa ukamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County itongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o torĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya broti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill neo 4162022. Oyo ni ani wa boy? Ndaramenyithio kuma kuria gwa Cheza Sita ati ni wirega kwihotanira. Ndahotanire igana rimwe ndakenire. Na riu anire ta njira wekire ati nigetha wihotanire. Na riu mundu araguthikiriria ri. Ungimwira ati ciige Cheza Sita. Nina ndimwe cia maheni mundu alingana no arihotana. Ni ihinda rĩa kureu tuma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wehotanire nginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro riri rihithukine BCLG. Kameme Classifieds. Overdose 300SC ikoragwo na ndawa mithemba iri na iri no hoti wa kuingira mumera thiini na oho ingihutia mwiri wa gatambi gagakua hau. Overdose 300SC ihuthika kunina ume, thrips, muthwa, muthigiriri kana king'orondo na ingi nyingi. Itumika mimera-ini yothe ta mboga, miti ya matunda, njugu ona avocado. Yuraga tutambi turia tungioneka na maitho na turia tutaroneka. Oho ikoragwo na hinya wayo hindi ciothe kwina heho kana urugari, uguo no itumike mahinda-ini mothe. Overdose 300SC yonekana ithimi tiganite agrovet-ini o yothe hakuhi nawe. Overdose 300SC kuma Truvet Limited yuraga tutambi turia urona na maitho na turio tarona. Kameme Classifieds. Michuano ya Euro 2024 imeanza kwa kishindo. Mataifa bora Europa yanakabana koo kutwaa ubingwa. Je, Italia watalitetea taji lao huku Ujerumani wakilitemea mate? Tazama michuano hii ya Euro 2024 live ndani ya K24 TV na ufuatilie matokeo pamoja na matukio moja kwa moja kutoka Ujerumani. Live kabisa ndani ya K24 TV. Itakuwa moto sana, itakuwa deadly, itakuwa very bad mtu wangu. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 18 Mathaa ukimenyithio ni Food Fit. Hindire unarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga, tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins, minerals na fiber iria guteithia mwiri waku kugitira merimu. Na to spinach na thukuma tu, no uruge mito, thageti, managu, terere na ingi nyingi. Oho niguo wongereresha thaka wa irio ni wega gutukania mithemba mingi ya mboga ta githunguri, hoho, karati, nyanya, dania na ingi nyingi. Ririkana ati metha irio ndingikorwo iri njega angikorwo hatire mboga. Dete wewe wakwa oro ameya ni wanine ire
uhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere nesiria oro waku ningaigwo kuhoto ni wega waku na wendani waku mwingi mwathani na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere Tomaga uhoro wa gĩkuũ gĩaku na ruo rũnene mũtharaba-inĩ ngacoka ngamenya atĩ nĩ ũndũ wakwa na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere mainge nindiyuragia nikiingekuwe gituike ngatho ngacoka ngamenya nongoro yakwa na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere Geria kutura nawe miaketare muiso kumatine ngamenya owega nonditheririe na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere bariri ona uhotani wa thakame yaku ya bata muno niguo ngahotana nginye matine na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere Jesu ningwendete wewe wakwa oro wameya niwaninire uhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere nesiria oro waku ningaigwo kuhoto ni wega waku na wendani waku mwingi mwathani na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM Mutambo kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County niguo gukinyaniria wagiriru no thii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi ati marihi ma parking ithinjiro cess kwari na thoko riu ni kuhitukira USSD code niyo *476# urumirira makinya.
Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001. Nambura yure okinya eje metaro tigetigera ona nige maka imogitera dire okwati kiona engwe ya ora mirigo ya merito nigada te gotonya Jerusalem engwe ya ora mirigo ya merito. Otago tonya Jerusalem ena meriga merito no ekoata ibega tonyoni ario de matari usuke otirere yana rimwe riga tonya kwo igwe ya ula meriga de merito nigada otago tonya Jerusalem igwe ya ula meriga de merito. Na modedi karirikana akinya igoro kwa baba ningauroka nikiganira gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki nauroka niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna naniĩ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Yo ajeso ndongegoreka andogoragwa na besa kana dhahabu nokuwĩtĩkia na kumbũra mehia maku ũgakĩaũrwo mĩrigo yothe mĩritũ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Na itirimo mbari-inĩ ciake akira maĩ mbari-inĩ ona thakame yothe yairire mwĩrĩ-inĩ wake yagũtheragia mehia mothe magathira nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Mono na riũa rĩakane na mbura yure okinya eje mĩtaro ndingĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka imũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo
Nambura yule okinya eje metano Tigetigera ona nige maka Imogitera dire obati ikiona Engwe ya ora niye Engwe ya ora Engwe ya ora mirigo ya de merito Nigetha hote gutonya Jerusalem Engwe ya ora mirigo ya de merito Hallelujah. Gotonya Jerusalemu. Ena merigo merito no ekoata. Ibega tonyone ario de matari usuke. Aya. Gotirere yona limwe rigatonya kwo. Nigo ya urani ye, nigo ya ura. Nigo ya ura merigo yo de merito. Gotonya Jerusalemu. Thank you so much Oshietagwo Isaac Thuku. Ate no nginya tuyahore mirigo yothe merito twenda gutonya Jerusalemu. Tutiehota gutonya na mirigo tondu ni tukuhata. I love that. TBT Thursday, the 27th of June 2024. Good morning, good morning, good morning. How are you? Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho tondu muthenya wa umuthi ni njarahukite na njĩra njega muno. Ngai nĩ enyendire na nyenda makiria ahe muoyo muthenya wa umuthi. Ahe ugima mwega wa mwĩrĩ muthenya wa umuthi. Nigetha kumania riu nginyarira cire handa wega thaa 8 tokoro tugicanjamuka hamwe na murata wito na gitonga gitu bosi yetu muthikiriria wito wa Kameme kayo ka muingi kuna Kenya na kuria na Kenya the other hado ya Roma. Good morning, ni uraire wega? Nie ndi mwega muno makiria ngakunyita wega tafarira ya gucanjamuka mathaa mana makuigua wega makuiga mirigo thi magutiga ma stress thayo ithaa riri ria mbere tunyue cai ithaa ria kere ni tugukorwo twina njorua ya kothi nginya rira cire handa thaa 8. Good morning, good morning, good morning. I love you so much. Ngai atwaranage nawe akugitagire hamwe na bururi witu 2001 for good morning. Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning. Naona munasema hiyo viatu ni aje. Silent listeners, good morning. Diaspora, how are you? We love you so much. Thegio ne kwenda Kameme. Thegio ne kwenda tafarira ya gucanjamuka. Thegio ne kwenda Baby T. Thegio ne kwenda the team master Stacy wa digital. Nĩ ngatho na ithe tukamwenda muno makiria na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Kiruba. Good morning TBT. Yes, na nigetwo Gatheba. It's a TBT. Good morning, good to see you. Good to see you. Good morning. Today you are shifring Hozambe. Say that again. Say that. Today you are shivering Hozambe. What Hoza, who knows? We move with what's trending. We don't know what's that, man. At today. You are shivering Hozambe. Shivura. Kaisia uma. Goreraga. Yeah. You are looking very, very, very beautiful. Yeah. You'll be okay. You'll be fine. Gwesi no hare wa beriria gwikira iratu. Nambura yure okinya eje metano Tigetigera ona nige maka Imogitera dire obati ikiona Engwe ya ora niye Engwe ya ora mirigo ya de merito
I was crying. It's okay. But I'll tell you why I was crying later. Take heart. It is not a part of tea. Yes. But I will tell you. Take heart, my sister. Ate waiga amuhozombo. You are shivering Hozambe. Shivurare. Shivura kwesiane mohiki. Naru we muthaka muno. I love the green. Is it a dress? I love the way it flows all the way down. Thank you so much. I love the way it is free. It's a free dress. It's a free dress. Yes. Looks very beautiful on you. Because we are free. Yes. We have the freedom. Yes. To dress how you want. Yes. To. I love the boldness in you. Thank you. You can wear a free dress with this cold. Stacy ogerera hura nenge iguru wenge. Where arokagere njai. No wewe na nguo free. Wacoka watwikira iratu itahanaine hau niho Hozambe. Sibura unoguo wekirete smart. Na gwiraga atiriri, your color. Wona wekira nguo taru green hiyo, it enhances. Thank you. Your own color. Thank you so see? much. You see? Now that is Shivura. Hozambe neke mwana. Okay, kira nguo iratu itahanaine. What is the catch? No. Yeah. One shoe was eaten by dogs at Githogoro. Yes. And those shoes had really, you know, no rekorofa kugura a serious leather shoe. Yes. Riu kimwe gikirio. Kirauriro kinguriro ri kihana arua. Ngui ne gukua. Na ne kere kia leather. Gikirio ni ngui. Kia mwena uyu. Ni kiu nikona kia leather fiu. Giki. Kiario ri. Ndari na kingi kihiana otakio. No icio ni igiri. Riu na nie ndoya kiu kingi. Ndauga nie ndingite mbeca. Wekira itahanaine. We na matiroria iratu iraguire. Irekera kia pink na kia nude. Ndathie maofici kona. Ndaumira. Ona kanyamu kara gaguthima titi. Ndamecamario. Ona kara gathimaga mundu kana na kindu. Karirehagwo ha mutwe-ini ti. Umurathie Ashley. Yes. Kuria goite. Yoke nyingire liu. Ndore kana andu ni maranyua bayo. Hana uguo. Nyingire kushi. Ndore joke riu nie nyinuke no ndingireire wega. Ndakena ni gukuona. Ina thayo. Amen. Fata ndi haha. Na wi muoyo. Na wi kamero-ini. Ona kuma na guko ingioka itari kindu. Na na okorogongo haha niho ohoro ri. Haha mutwe-ini hothe. Orona atia. Kuma njohero gucoka na iguru ri. We sawa. But anyway, it's the in thing. Yes. It's the in thing. Yeah, it's the in thing. Yeah, wearing... you color block, you do whatever you want to do. You can put on multiple colors. Yes. It's the in thing. Oh, I see. Now I'll take it from you and I will start doing the same. Wait for me tomorrow. Just wait for me tomorrow. It's a free Friday. Riamori. Kabaja getoro. And are you ready for? Are we ready for the tea? The tea is teaing. Do we have tea today for the TBT? Because of the cold. Yes. We can never cause tea. Yes. Tea has always to be there. Yes. To serve the Kenyan people who are already tuned. Millions and millions with their mandazis. I know there is no traffic. Yeah, there is no traffic. No. You guys, let's work. Yes. Let's pick a kazi. There's no work. Yeah, there's no traffic. Yes. Tufanye kazi. Tujeni kujeta. Rudaikara mwana mata tuweke kaihura. Yes. Tufanye kazi, tujenge taifa. Njooni tufanye kazi. Inchi imetulia. Hey. Kira makiana chai. We na kiria. Tumarwa ni uthomire. Ni thomire. Toya matuthikagiriria. Marigate. Toje tabara ya mahoya. Twandikeirwo section 8. No ndoragia atiriri. Matinge summarize. Twathoma kama mothe thaa cigana. Ithuere wona
gutwira oguo ri sure Nĩ macama. No tũkire twenjagia kũhunjia tondũ ithuĩ tugaga ũrĩa tũraigua ona kũhunjia nĩ na tũkaga kũhenia thikĩrĩria. It's as simple as that. Yes. Gũtirĩ kũndũ tugaga ingĩrai bunge tuai. Gũtirĩ kũndũ turauga occupy where. Ithuĩ tugaga punda amechoka. Yes. Na sasa mambo imeenda mzuri. We just tumesikizwa. Yes. Tulikuwa tunataka kusikizwa. Period. Tufanye kazi. Nonyita. Wakorwo kwina irio cia ririfu na kuria gwitu. Tugacigweta. Iheanagwo nĩ mheshimiwa wako mũmbunge wako. Agatwara macukuru akoya ceki akendia. Tugoka haha tukera andũ aitũ. Tugatangatha. Principles magweta nĩ marahũrwo transfer mahota gũtwarwo Haiti. Ũcio nĩguo wĩra witũ. We don't incite. Why? This is our country. We just talk as it is. Maria mekuo. Rĩu ona tũbatiĩ gũtũmĩrwo congratulatory messages. Maria marakunuka. Cia kũiga thayũ. Twende kwa chai. Ne ihinda rĩa cai. Mũyũ twareherwo nu. Nĩ njorua ya kothi. Mũyũ twareherwo cai nu. Nĩ njorua ya kothi. Twĩra rĩtwa. Nĩ roka. Twĩra rĩtwa. Ega twambe tũreherwo nĩ tabarĩra ya gwĩcibica. Ya ciana. Kana tũreherwo nĩ njanjo. Ni quick recovery my brother. Manyari, we are very sorry. Goko gwake nĩ kũraruka plate. Rĩu nĩ kwega. He's doing good. Sorry sir. Yes. Nĩ gwake kwarĩ kwa? The left hand. The left hand out. Ndageremo nĩ wĩra. He will work. He works. Because he uses the mouth. Very good. Yes. Haya. Tũthiĩ cai-inĩ. Eni. Nĩ ithaa rĩa cai ũkĩreherwo nĩ njanjo ya mũtũrĩre. Karibu sana. Sit back, relax and enjoy. And bite your kedari or whatever you are holding. Tuingira thĩinĩ wa cai. Eta chai. Na tũkĩingira thĩinĩ wa cai. Tũratigĩrĩire movie yarĩkĩra harĩa season 1 hanging. Na leo tunakuingilia katika sinema yetu episode 2. Kumbuka kidogo kidogo tuliwaona Gen Z wakiretreat. Cheki maneno. Ikawa wote wamerudi training base. TikTok, X, Telegram. Hawa wametoka vitengo mbalimbali. Kuna wale wa TikTok wakarudi kwa TikTok kambi. Kuna wale wa X, kuna wale wa Telegram, Facebook, na wote wakaretreat. Na kumetulia. Kukatulia. Wacheni tutulie sasa. Kutulie namna hiyo. Yes. Namna hiyo. Nayo jana. Nayo siku ya jana majangiridosi pamoja na masinares. Cheki maneno. Kinyonyo. Kumbuka vinyonyo kazi yao ni kusambaratisha. Kumbuka mtazamaji, msikilizaji, ukiingia ndani ya vinyonyo kikukupata kikukuuma, unakufa alafu unaamuka kama hikio kinyonyo. Pia we unaanza kunyonya. Kidogo wakaitana mkutano. Majangiridosi, masinares, vinyonyo. Kadhalika. Kwa sababu kumbuka wakati majenzi walirudi kwenye kambi, waliamua watarudi tena. Lakini wale wakaona watasambaratishwa. Wakaitana mkutano. Na wakaamua kutokelezea na kuongeleza majenzi. Cheki maneno. Msikilizaji, mtazamaji, ukiangalia kwenye sinema ni saa 10 jioni. Ndio hao wanakuingilia. Cheki maneno. Wale ambao unaona kule nyuma ni wale walifurushwa. Wametulia tuli.
samaki wao. Yokojoraga. Amerudishwa mpaka unga. Reka itotheka tondu tiekua. Ora borori. Wegeza tugatheka. Yes. Tukarira. Alafu tuendelee. Kidogo dosi la wadosi likasimama. Masinaris wako kule nyuma na vinyonyo. Majangiri dosi wako wapi? Wako kule nyuma pamoja na mama Sinaris wao. Dosi la wadosi likasimama. Likachika maiki na kutangaza kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu, utulivu, upendo mwingi. Likasema, hayo mambo tumemaliza. Hizo biru zirudishwe kwao. Majangiri dosi pale nyuma wakasikia Gen Z tumekubali nyinyi wanoma. Masinaris na majangiri dosi wanapiga makofi. Kumbuka hawa ni wale kwenye kipindi cha kutambaratiza kule nyuma. Ndio walikuwa wamejipiga huku wakisema yes, yes, yes. Wanapiga makofi. Wale wanapiga makofi kule nyuma Masinaris na majangiri dosi. Wakati walisikia ya kwamba tumelikataa kusaini hiyo biru, wakapiga makofi. Lakini kwa ile iliyopita, tukumbuka mtazamaji, hawa ni wale ambao rudi nyuma. Siku ya Jumanne. Hawa ndio walijipiga vifua wakisema yes, yes, mtatupeleka wapi? Tuliwaona wengine tuliowajua kidogo. Kumbuka kuna wale ambao walikuwa wamerudishiwa unga. Kumbuka kuna wengine pia walikuwa wamesema ikifika 2027 mkitaka kunitoa mtoe. Mtafanya nini? Wanapigia vinyonyo makofi. Wakasikia, tumesikia kilio cha Gen Z na hii bill mimi nimeikataa. Gen Z muko sawa. Wale majangiri dosi na mama Sinaris. Swali ni uliza kutaendeleaje mashinani? Kwa mashinani watu wakatulia. Gen Z ikatulia. Oh yes. Kila kitu kikatulia. Mambo ikawa ni shwari. Majangiri dosi kule kwenye wapiga makofi. Especially wale ambao walisema yes. Sasa wanasema nini? Wanapiga makofi, wanaunga mkono. Sasa washangaa yes yao wataifanyia nini? Kumbuka ni mwisho wa sinema. Mwisho wa sinema. Kuna wengine pale kidogo walikuwa wanataka kwenda kushika mic ndio waongee. Kumbuka mtazamaji, tukiangalia kwenye screen yetu ni saa 10. Ndio. Wale wote walivote yes. Walienda nyumbani kama wameinamisha vichwa. Cheki maneno. Swali ni
na kihoba gĩa pupu thiũ. Swali ni wakifika makwao watawaambia nini? Na ni mwisho wa sinema. Sinema yenyewe inakasikia pale mtazamaji. Iwe funzo. Yes. Kwa hao. Yes. Na wengine ambao hawasikizi. Yes. Wale dhurau waliowachagua. Hawasikizi maneno, wanasikiza ground sasa. Yes. Inabidi. Lakini kidogo kule upande wa Mombasa bado pale ni saa 10 mtazamaji. Msikilizaji, cheki maneno. Villager mwenyewe. Kumbuka tulikuwa tumemuona kwa ndege na briefcase iko na nguo 3. Ni kama ukumbuke katika series 1. Akatokelezea. Series 1 alikuwa na nini? Na briefcase na nguo 3, kumbuka pale mtazamaji. Ukikumbuka vizuri mtazamaji, unakumbuka Villager hata miguu alisahau kupaka mafuta. Kasimama nini? Kasimama, nyuma yake hakukuwa na masinares na majangiridosi wala majangiridosi. Ni katika tamati za mwisho za kipindi akasimama wetu. Akasimama na kusema, kumbuka ni masaa za saa 10. Sisi tunataka kusema ya kwamba our intelligence is compromised. Na tunasema wajiuzuru. Hao ni masinari sasa. Masinari watoke. Nani anasema? Ni the Villager himself. Akawa browse. Bila majangiridosi. Shati marangi ni za curtain. Cheki maneno. Tuliomba pia ambie dressmaker wake ajiuzuru. Ninyi kama majenzi. Sisi kama majenzi tunaomba ambie mshonaji wa hiyo shati ambayo ilikuwa na marangi za curtain. I'm out. Kasema nini? Intelligence is compromised. Tunaomba masinaris wajiuzuru. Na pia walipe wenye manyumba kubomolewa. Kidogo akasema wenye manyumba, lakini akimalizia akasema tuweke amani. Yes. Tusirudi kwa barabara. Yes. Wamesikia na watatenda. Na wakasema akimalizia Uganda walipo nyumba yao. Asa nyumba ile simamoletwo. Oko Nairobi. Na ni cia ndoito. No na Uganda ndarehe thina no atuma borithi ciao cirore. Unatigana na iri mamora tota mutumbi ora momorirwo mathare. Na guku raigwo kura momoro thoko cia ndoito.
Actually ni ndo itu. Retire mudoge. Kwa hau hena karohe. Lakini kidogo kwa yule fundi tukifunga chai. Tukimalizia katika tamati tungemuomba our villager. Kwa unyenyekevu. Mercenaries wanapojiuzuru. Tunaomba mshonaji wa hiyo shati yako. Hasa ya jana. Hasa ya jana. Na unajua ni mweusi. Akisimama pale kwenye Ikulu hatuko tunajua kwa wapi. Badilisha pedi wa kushona nguo. Nani? Pedi wa nguo. Hiyo ni curtain material. Badilisha pedi wa nguo. Tafuta Gen Z. Wachana na vileja wenzako. Hotuba ulitoa mzuri kabisa. Shati ikakuangusha. Na hiyo ndio tamati. Na hapo ndio tamati mwa sinema. Starring ako uhai ni Gen Z. Mercenaries wameenda nyumbani kichwa chini. Jangili dosi wametulia. Wameenda nyumbani kichwa chini. Kwa sasa wametulia. Hao Mercenaries ndio wabunge. Majangili dosi, mawengweng warudi kwa kambi. Majenzi warudi nyumbani. Tujenge taifa. Ni katika tamati ya kipindi. Tamati tunamalizia hapo kipindi. Tujenge taifa. Kuna Maria tujashika. Huyu pedi. Pedi wa awa vileja. Abadilishwe. Kwa nini? Hotuba ilikuwa salama salimini. Hotuba ilituliza roho za wengi. Lakini shati ilituangusha. Puh! Kala chukuru kwa. Kijojo. Cheza sita. Tukigebesha tuinuke. Kuna vileja ni athake riu. Akegerie kiria. Shati itahana guo. Na baitha tu. Cia munyaka. Uracitoma kuri 24224. 24224 uhurirwo maita na 5,000 mbeca iria wathaka nacio hau kuria gwa cheza sita. Na wikagirirwo thiini wa M-Pesa yaku hau. Kenya ni kama cinema, but we are happy. We are back to work now. That the voice is heard. Yes. We are okay. We are happy. Leo ni kukaza kamba na kujenga taifa. Tukaza kamba, tujenge taifa. Sababu Biblia inasema mtu mvivu asile. Kwa hivyo sisi wote tuamke tuende tukafanya kazi. Yes, tuone. Kana tuone. Mtu soka wira-ini. Ithana menya ni riri. Abuge origa mengo. Aya marahura githuri, marahura hi. Head shoulder ni sento. Madi head shoulder si this. Yes, do send. Ndira mera ira. Tukande hure urucio ni rwa Ngai. Otire oyo ta Ngai. He. Ndukana lumia ndu. Uga yesi yaku horeire. Ndugekire y, coke wikire i15, coke wikire s muico. Ugo kahora. Kahora yes. Ni. Horera. Ucio ni rwa Ngai. Ni gukire andu maugire Yesu na tutiraririkana ta umanire pwa gwikure gwitu. Andai maundu maingi ni ateithagia no haria erwo kauga ugo kahora. Utakwihura githuri. Ndungihura githuri, ndungithi gutwira yes kia hinya. Kia hinya. Ntariri yes. Ndadu. Na sasa jana na makofi. Tunashukuru Gen Z kwa kujitokeza
Na sasa tumewasikia na tumesema mko shwari, tumekataa hibiri. Karaba manyarire kuga higo ciothe. You know. Mutigathi kioro Tahikai hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa intake nene ya 1st July thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences ũkothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiver, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratory cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Arimia nyanya na kahua Syngenta East Africa Limited mena kihonia kia mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra nyanya na kahua kanyu. Ũhoro makĩria nĩ o mũthenya tũkĩhomoka mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Thank you so much. Nĩ tũthiĩte wega rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩtanganja no kũruta wĩra na tũgacokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ. Thank you so much. Andũ arĩa itarĩ ndĩramenya kana Wanjikũ nĩ agũcokeria ngatho nĩ ambunge to matinaruta wĩra wao. Rĩu mwananchi ndio alifanya kazi yake. Yes. Kwa ajili aliyowachagua wamsikize, kaenda pale kakula matumbo bila chumvi, chai bila sukari. Nĩ nĩ maraugaga bunge nĩ mekĩra sukari tũcuba tũtarĩ twa sukari. Anyway, we thank the Lord. Everything is fine now. Tutingitura hau. Rĩu nĩ tũrogoterere. We go back to work. We actually back to work. Aren't we working? We are working. And we love our nation. Yes. We love our country. We love our leaders. Such is life. Yes. So be it. Sometimes you will face challenges in life. Yes. I told you the other day, when two people agree on everything, yes, one is not thinking. Exactly. So when you see we have some disagreements, yes, it shows we are thinking. Oh, yes. And then we come to one common ground. Right. And then we move. In fact, on that, kana marares, kana no, kana whatever. Ugo niguo guthiaga. Gutiagaga ona ni nawe to nginya tuiguane. Ona imwe tukihitanagia. Tutingetekerania everything. Yes. So thank you so much. Na tugacokia ngatho othe tukauga ngatho na tutige gwicokia ati kungerakitwo uguo iyo. Gwabangitwo gukorwo o uguo. O kuma hindi ya mau. O kuma hindi ya Dedan Kimathi. O kuma hindi ya Kenyatta. O kuma hindi ya Roja. O kuma hindi ya Kibaki na Matiba na aria angi na Jaramogi. Yes. Gwabangitwo gugathie o uguo. Oguo kurathire. Koguo no tuguthi na mbere na kuruta wira, no tuguthi na mbere na kuhimbiria atongoria itu to nginya hindi ciothe tugakenagio nio. Tondu ona mucie to nginya hindi ciothe ukenio ni mamu wanyu kana baba wanyu kana ngenie Roja. Ona muthuru waku roko nginya mutiraigua na tha isturaria nawe. So rutige kuga ni kungereketwe uguo ira kana iyo. You know, kurekekire at the right time. So tupige kazi. Kenya isonge mbele. Period. No side shows. Tuendelee na kazi. Cha Simba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719077077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Ona gotakire hindi kuri gwathuka ta hindi ya 207. That was worst. Tweke atia na Raila ni ithuĩ na Sheru ni mutumia ta ithuĩ na ni Mukenya tweke atia. For example, I'm asking. Otire. Kana tuthio kuthio ICC kana guthio ku. Riu chapter closed, open another chapter. Yes, now we move on. Tutige mark time. Na wega wa Gen Z ni andu formed. Eke waigatagwo cukuru. Umereform. Sawa, that's it. Unasamehewa. Sasa tuache hiyo maneno, hakuna beef, tumesikizwa. Next time tutasikizwa. So wote ni wetu, akina Ishongwa, akina Kororia, wa Mashukuru. Othe neito. Na netwirago. Ona korosi arete kionje kana no nginya kiongithie. Ne giaku. Othe neito, we are one nation, we love our nation. Let's
move together. Tunawapenda. We love you, our leaders. Wote. Yes. We do. Yes, we love them. Yes. Tonginya reu magatetikire nene ibyo na idhuru tonginya you know it happens so Na Bible rauga atiriri. We respect the authorities. We respect them. Whatever they say. There you are. Now we move on. So thank you so much, Mr. President. Asante sana. It's never too late. We are okay. Thank you so much. Turugitha tucokeranie na njorua ya kothi. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. I concede and therefore I will not sign the 2024 finance bill. You have contributed a lot by not giving your ears to the young people. You just ignored them. Twakena muno nĩ ũndũ wa bill ĩyo gũteanĩrio tũkumwĩra atĩrĩrĩ ndakorwo nĩ gũtũhĩngĩca atũhĩngĩca ciana citũ cioragĩtwo nĩkĩ na itirakurĩ na mĩcinga nĩ tũrakarĩte mũno na tũrĩ akinyu mũthia na ndigathiĩ gwĩkwo repair kana ĩkwo amendment ĩteo yothe nĩgetha tũiganĩre Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Mũtongoria wa rũhonge rwa NIS gũteterwo na mĩhang'o ya wonjoria gwĩkururia mwena wa Naikuru ona thengia wa gũkorwo gũtirĩ na mĩrũrũngano. Ni ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano nĩ riũa rĩhanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Atongoria kuma ndini-inĩ ya Gĩithĩramu nĩ meyumĩrĩtie na gũtetera mũtongoria wa rũhonge rwa ũgacerwo NIS na nĩ thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũmũkũmithia nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ wake. Gachagua haugĩte korwo Haji nĩ ararutĩte wĩra wake na njĩra njitheranu nĩ angĩratarĩte thirikari nĩguo ĩtacũkie makinya marĩa magĩrĩire ithenya-inĩ rĩa gweterera mĩrũrũngano na gũcũngĩrĩria ikuũ na wanangĩki wa indo. Na hamwe na atongoria harĩa maratetera Haji nĩ arĩa marĩ Gavana Ali Hassan Joho, Murunawe Ali Roba, mũmbunge wa Ijara Abdi Ali Abdi hamwe na angĩ makiuga mĩario hiyo ya Deputy President ya kũrehe njatũkano thirikari-inĩ. Maugĩte ũmenyo ũrĩa ũrĩ na Haji ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo nganja. Ona thengia wa gũkorwo gũtirĩ na mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru, wonjoria ũronekana gũkorwo ũgĩkururia amu nduka imwe rĩu nĩ ihingĩtwo. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe Wanjeri wa Kariuki agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũyũ. Wanjeri, tũmenyithie maũndũ ũrĩa maikaire ũkĩaria na onjoria arĩa marĩ kũu mwena wa Naikuru. Thengio Mwaũra wa Wanjikũ no gwaikorwo kĩnjĩra tũkĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru kũrĩa ngĩnyitanĩire na hũri biacara matiganĩte makĩria sekta-inĩ ya ũkui makorwo magĩtwĩra atĩ ona gũthengia wa kuona atĩ maũndũ nĩ makoretwo magĩkirĩte kana biacara ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ hihi kana nĩ maiganĩire na hihi kana makĩrĩ na mwĩhoko ũũ nĩguo gũgũtinda mũthenya wothe. Ũkwenje na rĩtwa rĩaku na hihi no ũnjĩre biacara nĩ njokereru kana bado mũrĩ na mathĩna ma biacara? Harĩtwa njĩtagwo Kamau wa Gĩkonyo na ngĩaria ũhoro wa biacara ndĩcokereirie tondũ bado andũ marĩ na tension no mararigwo ũrĩa kũngĩthiĩ njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na okorwo nĩ kumĩra kwa andũ nĩ maregire kumĩra taũni matinahota kumĩra na njĩra njega tondũ kũringana ũrĩa monire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no makorwo mategwĩciria maũndũ no magĩrĩre. Ningĩ ũguo tũrerirwo nĩ president witũ atĩ tweterere maũndũ, andũ aingĩ no mage gweterera tondũ kwĩrĩrwo ti kũneo, na kũringana ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tuonete nĩ tuonete wega andũ ũrĩa twacagũrire mathi kũrĩa mbunge ithuĩ matitwaragĩrĩria, maragĩrĩria nda ciao na makariganĩrwo atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twamatwarire kũrĩa na magĩrĩirwo makĩhĩtũkia ũndũ mabe macoke kwĩ Wanjikũ mamũrie Wanjikũ nĩ mũigũ ũrĩkũ ũragũtheca.
nigetha nake Wanjiku ahote kumera nigetha mathi makahitukie ndukanahitukirie Wanjiku muigu wa kutunda muthecaga kiratu. Hihi ajenaretwo na unjire we uragikua ruti iriku na hihi biacara ihana na nginyagia thaa icio ukoragwo ukuite ta skundi cigana na hikairwo na maundu maya ni makoretwo makiaffect biacara cianyu? Okay, ni nditagwo Sami thiaga Olkalau na biacara ti njega considering the fact ati thaa ici andu makoragwo magikuruka wega biu no thaa ici ngari rathi empty tondu andu me afraid of guka tauni ne maretigira matigakore demonstrations even though GNZ ayo na ma demonstrate ithui haitu tutire na uru na ni turona ni kihoto gitu maratetera otherwise ohoro wa speech ire arutwa ararutire hakwa ndire certain nayo considering the fact ati akoretwe mugaru kuri ithui koguo ndirona tari time arabai after 21 days amesign etwike watho koguo hari nie ndire ne imani nake no na ingiugo na biacara enge paralyze ingiuga GNZs manyite kamba fiu na matigacoke na thutha. Thank you. Maura Wanjiku na muthikiriria wa Kameme ni wakigwira uguo niguo maundu makihana thiini wa mucii munene wa Naikuru ni undu tuguthi na mbere tukirumananira naguo tukironda hihi kana biacara ni gukorwo igithi na mbere na hihi mumo kana ni gukorwo kiyumiria na guthi na mbere na gukorwo makirurugana toguo waikorwo kiuga makiuga no matire na mwihoko na maundu maria mutongoria wa bururi arakorirwo akiuga muthenya ira ikondo na kioria Maura reke gucokeria mwaro riakwa ni wa Njeri wa Kariuki kuma kaunti ni ya Naikuru. Thengio muno wa Njeri wa Kariuki kuma kuu mwena wa Naikuru ni muguthi na mbere na ukorwo mukimenya kana mukirorera uria maundu megukorwo makigariura. Na tugithi na mbere mohoro-ini mangĩ nĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ yambĩrĩirie kũndũ gũtiganĩte na mwena wa Eldoret mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene no na kũhana oro ũguo maobitha ha borithi marĩ Sheba kũng'ethanĩra na gĩkundi oro gĩothe kĩrĩa kĩngĩgeria kwagagia thayũ wa mũingĩ. Maya marathiĩ na mbere ikundi cia athuri arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makĩũria mbeũ njĩthĩ gwĩthema wanangĩki wa indo rĩrĩa mararũrũngana. Maandamano haki kikatiba, hiyo ni sawa, lakini kama ni haki katiba wanakuja kuchoma nyumba yetu. Ndio tumekutana kusema ya kwamba ingawa maandamano iko kwa katiba, lakini hiyo tumekemea leo. Tunataka kumwambia watoto wetu kwamba hiyo si mwelekeo. Hata kama mnapigania nini, hiyo si mwelekeo. Mwelekeo yenu unataka kuleta hatari katika Kenya. Kwanza tuseme ni pole kwa wale maduka yao iliporwa na yale ambayo yalitendeka katika Uasin Gishu County offices. Lakini tunaomba vijana, Chensi said, please, imechukua muda kuchenga yale ambao mlipomoa, sio siku mbili. Nimeona mengine Uasin Gishu yakikaa karibu mwaka 40 iliyopita nikikuja town hii. Mumefunja. Sisi wote labda wingi saa hii nakula tu bonus zinaenda. Wakijana nyinyi ndio kiongozi ya kesho. Kiharibu jina hapa Eldoret, amejaribu kabisa. Sio na binadamu mwingine wewe amejaribu tu. Na bunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa kũhagũra minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo agĩkuruhanio na ũhũthĩri mũru wa wabici kwaga gũtĩa thamanjĩ cia bunge. MCs makiuga nginyanagia ũngania wa kĩara gĩa gĩko taũni-inĩ ngũrani nĩ ũhotomete ona gwata motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Jimmy wa Muthoni nĩ ũratarĩria. Rĩendekithia rĩa kũhagũra minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua Ndagĩtarĩ Zakayo Kariuki Gicuki rineanĩtwo bunge-inĩ nĩ MCA wa Kwamũrwo Stephen Mũrĩithi. That this house resolves that His Excellency the Governor dismisses the Honorable Zakayo Kariuki Gicuki from office on the following grounds: incompetence, abuse of office, gross misconduct and gross violation of the Constitution. Zakayo kwĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra wabici ũru kũgondera wĩra-inĩ. Mũkĩrĩgĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya kaunti ĩno Paulo Ngece wa Mbaire akiuga ihinda nĩ ikinyu minista ũyũ kũhamũrithio kuona motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathiĩte na mbere na kũhwererekera thibitarĩ cia mũingĩ. Waziri ũyũ nĩ athondekire directorate 3, ndekũmenyithia bunge, ndekũmenyithia county public service board na acoka agĩa na director nginya ũtarĩ na qualification cia masters. Nĩ atĩrĩrĩ mũndũ angĩkĩremwo nĩ kũruta wĩra rĩ, kwĩna ciana cia Nyandarua iria ingĩhota kũneo wĩra ũyũ na irute. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nginya mbeca tũkorwo twĩkĩrĩte cia ndawa rĩ, nginya kũgũra na gũprocure na nĩ kuuga kũrĩa kwa KEMSA ndawa ciũke. Kwandĩka order nĩ ũndũ mũritũ. Kĩrĩa areraha na aregana nĩ ekuga atĩrĩrĩ anaruta wĩra Naikuru ati kaunti gaka rĩ kanini mũno. MCA bunge-inĩ ya kaunti ĩno maugĩte makoretwo magĩta minista bunge-inĩ nĩguo makorwo magĩcokia ciũria no matikoretwo magĩkinyia kuona makoretwo makĩheana itũmi itarĩ nginyanĩru. If you take a patient and you need blood, the relatives of the family have to provide the blood because this vehicle was taken by somebody Esther Kimemia. She loitered with that vehicle everywhere
goes to Jama, goes to Nyahururu, a vehicle that was meant to serve Brad Bank in Orokarau. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na riboti ya Jimmy wa Muthoni kuma Nyandarua nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 5 mangĩ nĩ ciehanda thaa 6. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Mwaush. Yes. Good morning. Good morning. Oroga Eldoret ni kwĩna mũrũrũngano? Eldoret nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwĩna mĩrũrũngano. Na Homa Bay, Migori, Kakamega, na ona Turkana. Tondu na gwatuika watho ucio ndũkũndirutithio wĩra ndũrĩ ũrateanĩrio. Ona gũtuĩka rĩrĩ hatirĩ ũndũ ũthiĩte ũru tondũ mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũthiĩ no wambĩtie. President nĩ aracokirie watho ũcio bunge nĩgetha bunge metwo makorwo makĩũteanĩria maweherie kĩwatho. Koguo no nginya metwo tondu me recess. Nĩ megwĩtwo no nginya gũkorwo kwĩna special sitting mbere ya thikũ 14 ikinyĩte. Wow. Yes. Koguo malumbano bado iko. Malumbano bado iko. Na ona gũtuĩka rĩu ti tũrĩa kũrakĩrĩ hau kabere na tũgũkĩhoya gũgũthiĩ kũhorerete. Ũmũthĩ makĩria demonstration ta Eldoret marauga icacĩte nĩkĩ reporters marauga nĩkĩ kĩũru. Kana matinagia na matinahiũkia mĩario ĩrĩa ĩraririo makona tarĩ kũhenio. Arĩa mararia rĩ marauga anga nĩ ĩracereirwo nĩ tũrona mũtiratũkua ũrĩa kwagĩrĩire tondũ korwo nĩ mũratũiguĩte mũngĩatũiguĩte kabere rĩu nĩgetha mũmenye atĩ tũrĩ o arakaru rĩ no kĩo tũraumĩra. Na mũingĩ ndaigua nginya arĩa ndaigua maria Naikuru matira they are not trusting the president. Kwĩna marauga rĩu nĩ tũtete mwĩhoko. Very dangerous. Tondũ maũndũ marĩa tũre mũtwĩraga rĩ tiguo mũcokaga gwĩka na nĩ ũraigua na thaa ici nĩ marauga ona ũguo mũratwĩrire nĩ mweheria rĩ tondũ ndweheretio biũ kaimana rĩ tũtiretĩkia kwĩna nginya mena wagagu kana makagwĩtĩkia makauga atĩ nĩ watho ũcio ũrĩa hana tarũ bunge ĩngĩ ya gwĩtwo within 14 days ũgũtuĩka watho. No rĩu twĩna mwĩhoko na twĩna matĩ bunge nĩ gũkorwo ya ikara thĩ na weherie piũ. Andũ aitũ nĩ arakaru. Andũ mena ironda. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ironda. No rĩu Bibilia yugaga kaba rĩu kwĩhoka Ngai. Ngai no ũtangĩgũbacania. Nĩguo. Oh yes. Ona rĩrĩa maũndũ kwanja maikaire wega rĩ ona nĩguo twagĩrĩire gũkorwo twĩhokete Ngai makĩria tondũ ona rĩrĩa warakara gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na wĩna ũmũndũ rĩ nĩ ũcokaga thĩ nginya ũkariganĩrwo nginya nĩ kwĩhoera. Koguo ihinda ona rĩrĩa rĩega mũno rĩa kwĩhoka Ngai na kũmũcokagĩria ngatho nĩ rĩrĩa maũndũ maikarĩte wega. Rĩrĩa gwathiĩ ũru rĩ kahinya mũndũ ona akoragwo ena kanini. Nĩ tũkũria andũ aitũ tũthiĩ na mbere na kwĩhoera na kũhoyanĩra na makĩria ironda. Ngai atũteithie ironda iria twĩ nacio na kĩronda kĩrĩa kĩnene wathikĩrĩria na ũgathikĩrĩria andũ aitũ nĩ kuga nĩ matete mwĩhoko piũ na matiretĩkia mũtongoria aitũ President Ruto. Matiretĩkia ambunge aitũ tondũ twamathura matiratũthikĩrĩria gũtaumĩre andũ na mĩote ĩyo ĩgakorwo ĩgĩtharara tũgate mĩoyo na tũgacoka hihi tũkaigua ningĩ tũrerwo nĩ andũ aigana ũũ na tũmeme tũrauga nĩ andũ makĩria ona almost triple arĩa tũrerwo. So ndĩreciria hena we need a lot of prayers and healing. Nĩguo tondũ gũtirĩ nĩ andũ agima mwana no ũkunyagwo na akariganĩrwo na agoka no kamuhe iria na agakoma no mũndũ mũgima no kũrĩ andũ maratindĩkĩrĩirio na gacĩra karĩa maronetio na nĩ maronetio kamũkwa. Ndĩreciria gũkorwo na thĩna mũingĩ no makĩria wa maũndũ mothe nĩ kwĩhoka Ngai kũhoera bũrũri witũ na nĩ njũĩ no tũkũhone ironda o kahora na ithuĩ kameme kau ka mũingĩ tukamurehera njorua ya kothi tukamurehera nyimbo njega tukamurehera maundu ma kumuthekia distracting you from the normal stress na kumumereria very good na hau auga ri turehoka ona atongoria ni marathomire githomo kinene muno agikorwo ni mathomaga tondu ndireciria matithomaga rita riri no muhaka makorwo ni mathomete na ni mathomete biũ tondu thikũ ta igĩrĩ ũguo thiru ri ũngĩrora ũrĩa atongoria mararagia na kwĩhũra gĩthũri makĩria acio maranyitaga mbaru mũtaratara ũcio ri ni ũrona ni magũwagũĩte na magacenjia tondu ni monete haya ĩtitherũ
ti uria tumenyerete ni kujivalia ngozi ya kondoo kule ndani ni mbwa mwitu ati twihuraga githuri na tukauga undu uyu no nginya uhanike no kahanika taru ya mwaka muthiru ri kuongererwo igoti ria andu nyumba gutinio mishara andu nyumba ithuĩ no turarengwo andu makinegena na gutiri undu mekire gucirio na thaici maronete no uguo nukunegena turi mututu na gutiri undu guthi na mbere no cio thire no riu ni undu wa murigo wa hindi iyo ingi no yu ningi urongererwo guciria nikio marakara marongererekire makiria na ni wega riu tondu ni gukihorerete koguo abunge muno acio nio twagire gukorwo nio makuite mburi tatha tondu riri maugaga marathii gutunyitirira ati twathii ku represent andu aria matuthurire no mathia ku represent na gutunyanya na guturuma exactly tondu muingi uria waguthurire we uraikirie kure yo yes ri gutiri mundu no muraugaga ni araunyita mbaru we wathii uga ati ndira represent andu agicigo giakwa ngaikia ati uguo niguo marenda no uguo ukoneka ni maheni na gutire mundu ura representaga uria wa guthurire so unfortunate niguo very unfortunate itugucokereria na njorua ya kothi ndugathenge mitambo-ini. Thank you so much Mosh kabisa. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayo ka Muingi. Ungikorwo wi no ndu ngienda